Nĩ itũra-inĩ rĩa Karuri mwena wa Isiara mbere ya rũgongo kũrĩa tũracemania na bamĩrĩ na arata arĩa maroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa a borithi. Bamĩrĩ na arata a ũmwe wao Maurice Mugo mokĩte hamwe gũcakaya na kũharĩria mathiko make. Ithe augĩte mũriũ wake ndarabatie gũkua gĩkuũ gĩa kũhũrwo rithathi na kuga gũtirĩ matharaita ararĩ namo magũtũma abithaa wa borithi amũhũre rithathi akĩgitĩra. Na ona maandamano ũrĩa mau mararuthagwo ndaraĩ kuo karathiĩte kwĩgua ũrĩa gũkũthiĩ egue negene. No ningĩenda thirikari ĩmpotithie kũmba kĩboto kĩa mwana wakwa ũrĩa ũragirwe ona kaba makĩrambũragire aĩniĩ ũcio agatigwa. Nake nyina augĩte mwana wake gũtirĩ matharaita ararĩ namo. Ningĩenda thirikari ĩndeithie mbote kũmenya kĩboto kĩa mwana wakwa tondũ ndĩci harakuire kĩatĩraĩ maandamano rĩ kararũgamĩte akĩona na mũthigari marĩkia kwaria nake akĩbogo kamũratha. Mwena ũngĩ bamĩrĩ ya Patrick Kariuki ĩracakaya gĩkuũ gĩake, nyina akiuga mwana wake ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ararathirwo rithathi ya kanua. Augĩte ararĩ na ũteithio mũnene kũrĩ we kuona arutaga wĩra wa kwendia makara. Ndio nilikubali sasa ni Kariuki kabisa. Sikwenda kumwangalia. Nilisikia vibaya. Juu kijana yangu ndiye tunasaidiana na yeye. Ndiye ananiondoa kwa ajabu. Sasa sijui nitakuwa naondolewa na nani. Hii hata sio kama hii sio serikali ya Kenya, ni kama tuko Iraq. Nilisikia uchungu mingi sana. Lakini Mungu atanisaidia. Nake Amos Nyaga arahonokire ciarera kuona arahetirie rithathi na hanini na gutigwo na nguraro cia gĩthũri. Mimi nilisikia tu baridi kwa mwili, kwenda kuangalia nikapata damu inamwagika. Na hiyo damu haikuwa ya kawaida juu ni kitu yenye iliniguara kwa mwili yangu, nikapitwa na risasi. Na hiyo risasi iliniumiza venye mnaona hapo kwa kifua. Na mimi naweza tu ambia Mungu ni asante sana juu mimi nilikuwa nakufa lakini Mungu akakataa na mimi. Mimi nasema tu ni asante Mungu kwa kuniokoa. Rĩu andũ na atongoria a itũra rĩrĩ morĩtie kĩhoto kĩa endwa ao gĩkinyanĩrio na maabithaa a borithi arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ maikio ngono na OCS wa ceceni ya borithi ya Isiara ahamũrithio. We will not die in vain. Hao watu watakufa tu kwa sababu ya kukufa. They are not dogs or cats. They are young people of this Republic of Kenya. They are young people of this Republic of Kenya. Hawa ni vijana wangekuwa hata rais wa Kenya. Hao vijana walikuwa na future. Patrick Kariuki, Maurice Njoe had a future. But it has been stolen through a bullet when they were asking for a right of our mothers wakati wanaenda hospitali. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.